nĩ mũrũri wa rwĩmbo rwa ũndũire wa Gĩithĩramu, dini ĩrĩa yũĩkaine gũkorwo na arũmĩrĩri aingĩ kuma gĩcũa-inĩ na ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ mabũrũri ma Arabu. No nĩguo maũndũ mekũhanaga mũciĩ mũnene wa Nairobi, gĩkeno no kũngũĩri wa mũthenya ũyũ mwamũre dini-inĩ ĩno ya Gĩithĩramu. O mwena wa Mombatha ndunatigwo thutha, no nĩguo maũndũ mekũhanaga. No hihi ndiũĩ kana nĩ ũĩ kwĩ Agĩkũyũ arũmĩrĩri a dini ĩno ya Gĩithĩramu. Marĩtwa nĩ Ndagĩtarĩ Hassan Kenya Omari, mũnene wa mashekh na maimamu ma Kenya ng'ima. Nĩguo marĩtwa njĩtagwo Abdalla Karejo, njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mĩhang'o, na aciari akwa othe me muoyo na marĩ gũkũ, na dini yakwa nĩ ya Gĩithĩramu. Niĩ mĩkũrĩre yakwa ya gũtuĩka atĩ ndĩ Mũithĩramu rĩ, niĩ ndakorire ndĩ Mũithĩramu-inĩ, nĩ gũciarwo ndaciarwo nĩ mũtumia wĩtagwo Mariam Mukamusoni. Mwana rĩ aciarwo athinĩrwo rĩ acokaga akaheo rĩtwa rĩrĩa kũheo rĩa Gĩithĩramu, na rĩrĩa rĩa ũndũire angĩkorwo nĩ Mũgĩkũyũ ndangĩrekereria. Ta rĩu niĩ njĩtagwo Karejo, ambaye niwe baba wa mami, nawe ndarĩ Mũithĩramu, no igua rĩtwa rĩrĩa rĩake bado nĩ ndarĩ retain, no rĩu ndingĩgĩtwo rĩrĩa etagwo Albert, gwĩtwo rĩakwa rĩa Gĩithĩramu Abdalla. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona thengia ya gũkorwo marĩ Aithĩramu no marũmagĩrĩra mĩtugo na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Na ũhoro wĩgiĩ ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, hihi mũndũ atuĩka Mũithĩramu nĩ gũtigatiganaga nayo kana athiaga thĩ? Ũndũire wa Ũgĩkũyũ tũtiteanagĩria ũndũ wa mbere, tondũ angĩkorwo nĩ kũracia nĩ tũracagia kwa mũtumia, no ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa ũhoro wa dini. Tũtikae kuga twathiĩ kũracia twĩrwo tũkue njohi, tũtikuaga. Twĩrwo atĩ tũthiĩ tũkainĩre mũndũ, tũtirutaga maũndũ ta macio. No kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrutwo, angĩkorwo nĩ mbũri iria werirwo ũrute thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ, icio nĩ ũkũruta. Mũciari wa mũtumia waku kana brother ciake no nginya ũmatĩe ta andũ anyu. Mũndũ kũrua no nginya arue, Gĩkũyũ no nginya mũndũ arue. That's it, nĩma. It's one of the cultures. Ũguo nĩ gũthia nĩ ũkũrua, warĩkia kũrua late kwĩragwo nĩ vice chairman atĩ yanga kũthiĩ kũracia nĩ kũracagio, ũkaracaria mũtumia ũrĩa mũitĩkanĩrĩirie mũkaiguanĩra, niĩ nĩ ngaruta ng'ombe cigana ũna kana kĩ. Kwĩragwo wathiĩ kwa Aroma ũikare o taũ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ ndĩkĩhumbire ngũbia ya tarabush na kanjũ, nĩguo rĩrĩa Aithĩramu marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wao. Ndigĩrĩrio nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wahota kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũndũire na mĩtugo na mĩikarĩre yao. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kuma mwena wa Mĩhang'o njĩtagwo Jenga wa Wangũi.